Ihinda-inĩ rĩrĩa Kenya marebanga gũkũngũĩra thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ, thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aciari gũtigĩrĩra nĩ mamenyerera ciana ciao. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũnini wa County Commissioner gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Daniel Ndege, ũrĩa augĩte mwana o wothe ũkũnyitĩkana akĩũrũra mataũni-inĩ na irabu-inĩ nĩ egũikio ngono na gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Watoto wakae nyumbani. Kama wewe ni mwanafunzi na ukipatikana ukirandaranda ama you are underage na uko katika sehemu ya kunywa pombe kama pasi ama clubs, wewe utakamatwa na utastakiwa. Oho Ndege nĩ orĩtie matereba gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, kuona nĩ hĩndĩ namba nene ya Kenya marauma mataũni-inĩ merekeire icagi-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ, gũkũ akĩrutĩra mũkana athii arĩa mekũingĩra ngari-inĩ njihũru. Abiria tunawaambia wachunge sana, ukiingia gari uhakikisha umeingia gari ambayo iko na nafasi, usiingie gari ambayo imejaa, sababu utakamatwa na ustakiwa kwa kuingia gari ambayo imejaa. Pia na wale pia madereva tunawaambia waachane kubeba watu excess na wasiendeshe magari kwa mwendo ambao sio wa kawaida, ili wasije wakafanya madhara kama kuleta accidents kwa mabarabara. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ akũmithĩtie ũrugi na wendia wa njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrĩku, ĩrĩa augĩte nĩ ĩrathũkia mĩtũrĩre ya athuri na mbeũ njĩthĩ. Atumia tunabatana athuri aitũ mũciĩ nĩguo tunabatana ciana citũ mũciĩ, ndĩgwĩtĩkĩria njovi cia ibango irugo, ndĩgwĩtĩkĩria. O ũrĩa gũkathiĩ kũ no tũkorwo na athuri maitũ me soba na ciana citũ ciĩ soba, na andũ arĩa matwendagĩria njovi manyito matwarwo igoti-inĩ, arĩa marenderia ciana citũ bangi manyito matwarwo igoti-inĩ. Gĩtarĩ augĩte megũthiũrũrũka Kirinyaga ya gatagatĩ makĩhingaga irabu na gũitanga njohi ĩno na kũhithũkĩra arĩa marendia bangi. Indo icio tũtigũciĩtĩkĩria Kirinyaga Central. Acio marauga mena cio makĩrutaga mĩkana makanjĩraga ũboro wa kura rĩ, niĩ ndĩraria ũboro wa andũ, ndĩraria ũboro wa kura thaa ici. Ũboro wa kura tũkaria 2020. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.